Mathaini mathina sharashia kiroko negotiation ni sha wiki ya wakura ihiguriro mwena wa Juja County ni ya Kiambu. Mwige wa gishio giki na kiri ya kiri na sheshe ni sha wiki ya kura igana rimwe ya mirogo na nanya ni mga dhiri na jirani na githarano giki amwe yao magiteta kumana na kuguyo hiyo ni maafitha aforithi. Na kuri ya dumare hitha mahutini makahea na abia tunada kuga aduothe area mekuoneka na polling stations ginya ajube mojube wadhi okuoneka na polling station ni dhini akihea na besa agiru ni kukoro emunyite. Hida ni ureu amwe iki ya kura na rema korogo muhakaini wa Juja na Gatundu na rema eko yumiretie guthuranira thukuru-ini wa muthingi wa Kibii matinahota guthurana thutha wa gukora mabati guthuranira Gatundu ona thengi ati ni ikari a Juja tondu twi gatagati kwi muhaka wa Gatundu na Juja riu koguo andu aingi a mwena wa Juja ri magakorwo makite guku no kura ciao cirathoma kibari kio kirathoma mwena wa kuria Gatundu na uhuraniri agiturwa giki na tigiti wa mundu kiumbe ni marekereirie mateta makiuga ni kuma no hiani wa mahaki uku ningi magicaka ya gukungirio wara igi Kinyatta Road kuria andu maigitu hau Kenya hau o hau gate-ini wira wao ni kuhe andu mbeca na gukwira kuria uguthie guikia kura no matiratu makia tani matiramakia ndakaigu ena guoya erutanirie athi athurane nigetha tuhote kuona kura iria ciganiire na niä ngorwo må mbunge wane hau kabere agikia kura yake muhuraniri wa giturwa giki kia ubunge na tigiti wa Jubilee Susan Njeri Waititu ni onanirio cambati nä gukorwo akihotana guku nake mungitheri wake wa hakuhi na uria urarugama na kiama gia PP George Koimburi akigathiriria mitaratara ya githurano giki kana wina uigiririku to marahuthira biometric register nicio marahuthira kuna wigirire kumwega na nginya security Juja ni njega biu kuringana na uria ndona uguo aikia kura matikaigwe mena guoya kana makimakio ni undu moimire moke na maikia kura uria kwagirire security wise ni kwega andu metikire guka na gutiri undu guthuka maundu ni mega woni wakwa na ndiregete uhoro muthenya waira ni kuona tuthomithie bururi mugima ati githurano giko gitari na haro andu moke maikia kura na ona ndore matare marigia kura tondu tana uti thi muno ndimwere gutire na thina gutire na fujo forithi mekuo usalama wekuo gutire mundu ramakio mihango ya githurano giki ikurikirira gitariro ini kinene gia kura thukuru ini wa mangu mbere ya muhotani wa giturwa giki anireiro ngiribotera Kameme TV kuma mwena wa Juja kaunti ya Kiambu ritwa riakwa ni Nũngari wa Kamau.